Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka. Triza nĩ akorwo akĩyumĩria na theria ndeto igũkoretwo igĩthiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ atĩ kumana na icera rĩa mũthenya wa ira rĩa Karangũ in her event na reconciliation ĩrĩa tũrakorirwo tũkĩona atĩ Karangũ na Triza marainũkire hamwe na Triza arakorwo agĩtĩkĩra gũcoka kũrĩa Gatũndũ kumana na event ĩyo ya mũthenya wa ira. Nĩho ndeto irakorirwo ikĩnyagio gũkũ nenda-inĩ atĩ Triza nĩ arakorirwo akĩinũkĩra Karangũ na maragĩkorwo magĩcokanwo na kĩhiko kĩao kĩracokereria na arakorwo agĩtĩkĩra gũcoka kũrĩa Gatũndũ. Wanja Nyarari agũkoretwo akiuga we nĩwe ũrainũkirie Triza na Tata Esi and she can confirm atĩ Triza ndanainũka gwa Karangũ. Tata Esi akiuga Triza even yesterday stand yake ĩrarĩ o ĩrĩa na we ona maũndũ maya mothe magĩthiaga na mbere ndanacenjia mũrũgamo wake, akiuga atĩ we gũcoka gwa Karangũ nĩ if at all Karangũ nĩ agũcoka arĩ mũthuri wake o ta ũrĩa mahikanirie, just the both of them, gũtarĩ Carol Kim. Tata Esi akiuga Triza ndacokete kĩhiko-inĩ gĩa polygamy na akorwo akiuga atĩ Triza mũrũgamo wake no ũrĩa, na nĩ makorirwo makĩingĩra live on TikTok kũrĩa makorirwo makĩaria ndeto icio. Triza onekana gũtheria ndeto icio ciothe ciĩgiĩ gũtuĩka atĩ nĩ acokete gwa Karangũ na marĩa maragĩkorirwo makĩhanĩka after event ya mũthenya wa ira ĩrĩa ĩratigire andũ makiuga cia andũ manekunĩkĩra mũrĩngĩti ũmwe matigũciaria, no nĩcio ici Triza na Tata Esi makorwo magĩcokereria na gũcianĩka o rĩngĩ gũkũ nenda-inĩ. Ndera andũ atĩrĩrĩ, ta rĩu we rĩ, rĩu we ndwethamba? Na nginya makeup ndethamba na ndĩrauma. Kaĩ alikuwa ahakĩte nduramu ng'ima ya makeup kana nĩkĩ? Mko wazi?